Ona thengia wa kaunti ino gukorwo yuikaine na urimi wa indo itiganite, thithino ya arimi icokaga kurira thi kuona magetha mao maguragwo na thogora wa igoto. Atongoria riu makiurio gwetha njira njeru cia kumaruta thina-ini uyu. Kumana na guthuka gwa barabara, magetha maguragirwo mugunda ni broker. Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ino agiikia ritana kuri gavana Kimemia akimuria gwika undu niguo gutigirira arimi ni makurwo thina-ini uyu. Kuhoya tu twehererie thoni Nyandarua, twehererie giconoko Nyandarua. Ukimahe ngire original certified seed ani matonga ona matirabatara kindu kingi, they just need certified seeds and input. Makiaria mari itura ria Kahuruko Gathanji gicigo-ini kia ubunge kia Njororoko, atongoria aya ni mathingatithitie muingi wa Nyandarua kuyukia ritana ria kuingira thiini wa sako itiganite, makiuga urumwe na unyitaniri ni ukumahotithia gukinyira motungata ma thirikari oro hamwe na kungethanira na broker iria ikoretwo ikimacokia na thutha. Twanyitana hamwe twathondeka sako citu wega, twathondeka witu thathaiti citu wega, utonga witu ni tugucokaniria tutonge gukira hindi ria tungikorwo tukiruta wira ta mundu kiumbe. Gukiri uguo, gavana Kimemia ni augite thirikari yake ni ihotorete gwaka kiganda gia kuhehia waru hamwe na iria, akiuga ihinda ni ikinyu ria arimi kuria thithino yao. Milioni 250 thini wa budget mwaka uyu cia guthondeka factory ya iria ya waru thini wa kaunti ya Nyandarua. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.